Kĩũria gĩa kana President wa Tanzania Samia Suluhu nĩokĩte gũkũ bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ hetũku nĩ ũndũ wa ndũgamano ya kĩũteti rĩu nĩkĩanjĩtie gũikanĩrio gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Mũthenya wa ira mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩaraugire atĩ Samia nĩokĩte bũrũri-inĩ etĩtwo nĩ President William Ruto kũgeria gwetha ũiguano gatagatĩ ga atongoria aya erĩ. No mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohammed nĩareganĩte na mĩario ĩno ya Raila akiuga atĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo president wa bũrũri ũngĩ agĩcera bũrũri-inĩ. President from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate. Kila rais ambaye anakuja Kenya or any president who comes to meet the president of Kenya, there are established protocols na Ministry of Foreign Affairs. Okay? So they will communicate and they will handle all the protocol. Kũringana na Raila, Suluhu aikarire mũkawa-inĩ ũmwe kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio na atĩ mwena wa Azimio nĩweheanire gũthiĩ kũgĩa na gĩikaro kĩu nĩguo gwetha kĩhonia thutha wa bũrũri gũkorwo ũikarĩte na wagagu wa kĩũteti nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangagwo nĩ Azimio ya gũtetia ngarama ya mũtũrĩre gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. And she was kept waiting, not from our side. We were available, but the other side was not available. She spent 2 nights here, and it was all in vain. Of course, that is not to say a president cannot can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever. But for all the presidents that have come to meet the President of the Republic of Kenya, it has been documented. Akĩaria na ceceni ĩmwe ya ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Rarienda Otiende Amollo nĩ ahithũrĩtie atĩ arĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte kuona Suluhu, na rĩu njikanĩrio ĩno ya kana President Samia nĩ arĩ gũkũ ĩronekana gũtiga ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩratũma Suluhu aingĩrio ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ndugu yangu aliyesema hiyo kitu, aliyesema alikuwa hapa, I think that is the best person to address that question to. Muthenya wa ira hwaĩ-inĩ, mathaa manini tu thutha wa Raila kũhithũria ndeto ĩno, President William Ruto nĩ arathire bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria maũndũ ma aruti a wĩra. No mbere athiĩte ararekereria ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter akĩnyita ũgeni Raila mĩario-inĩ ya kũhoreria ndũgamano cia kĩũteti. I myself have said I'm ready to sit with other people to discuss these issues. Ndereti ya kana nĩ gũbatiĩ kũgĩa na mĩario gatagatĩ ga atongoria aya erĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũrugarĩ mũno makĩria kũrĩ arĩa mathiũrũrũkĩirie President na Raila, mwena wa thirikari ũkĩonania wagagu wa ũhotekeku wa ngeithi gũkũ, nakuo Azimio ĩkiuga ndĩrĩ na bata wa kũheo gĩcunjĩ gĩa thirikari. Ithuĩ tũtirenda handshake tondũ nĩ yatũthĩnirie. Kenya Kwanza is stuck, still talking about to the handshake. Handshake ti kuga atĩ no mũhaka ngũgaĩre thirikari ĩrĩa ndĩ nayo. Tũrenda kũ reduce handshake into atĩ the only thing tũrageithania twĩrane nĩ kũgayana mamlaka. Na rĩu maitho mothe ma Akenya metereire kuona kana Raila nĩ agwĩtĩkĩra mwĩto wa kũgĩa na gĩikaro na President Ruto, na angĩkorwo nĩ agwĩtĩkĩra, nĩ ũiguano wa mũthemba ũrĩkũ ũrĩkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.